afya na Dr. Nai. Akiaria hindi ya gutiriha mihango ino, Gavana Ndiritu Murithi ni araugirie ati utungata kuhitukira kadi cia NHIF no guthii na mbere gutheremio kaunti-ini ino ari ta njira imwe ya gutigirira andu aingi ni magunika. Nani mwaka huu? Kuringana na Murithi, mũbango ũyũ ũkinyanĩirie kuumana na ũnyitanĩri wa andũ a wendi mwega arĩa makoretwo makĩrutithania wĩra na aikari a kaunti ĩyo. Only to say to the people of Laikipia, thank you. It's been a wonderful 10 days on the road. Amazing testimonials of different citizens who have been able to find proper care because of NHIF. And therefore, I remain very, very optimistic that we shall achieve universal health care. Nake munini wa Governor John Mwaniki ni oretie makanitha na ikundi ngũrani kwĩyumĩria nĩguo kwarĩria mũingĩ bata wa gũkorwo na kadi cia NHIF kũrĩa augĩte nĩ makũrekereria maumĩrĩra ma kuonania namba ya arĩa meyandĩkithĩtie. Twĩna mwĩhoko raundi ĩno ĩ mwitũ nĩ kũgongerera andũ acio maume kuma harĩ 52% makinye 80%. Na gĩtũmi gĩa tũmatuge ũndũ ũndũ wa rĩrĩ, andũ arĩa aingĩ matararĩ na kandi cia NHIF nĩ marĩga gũkora magũciĩruta. Rĩu tũrathire ta thirikari tũrahota kũrecruit community health volunteers 347 o mĩciĩ 200 ĩna community health volunteer ũmwe wa kũmacugurikĩra, wa kũmatwarĩra ũhoro ũcio hakuhĩ, na tũracoka tũramahe thimũ cia kwandĩkithia andũ. Handũ-inĩ hake mũrũgamĩrĩri mũnene wa NHIF mwena wa Nanyuki John Cheluyot nĩ augĩte mũbango ũyũ nĩ ũmwe wa mĩbango ĩrĩa ĩkinyanĩire na gĩkĩro kĩnene kuona nĩ mamũkĩrĩte macokio kuma aikari a Laikipia makĩonania gĩkeno kĩao. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wanjirũ Waboro.